Ndakoithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogoco kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira kiugo giake hinya wa wohaniri. Iyo niyo ikoretwo topic itu ira tukoretwo tukiaria na indretikia Ngai ni athiete na mbere gukwariria ona gugwikira hinya kuhitukira kiugo giake na gukuruta maundu maria twagirwo ni gukorwo tugika nigetha tukorwo twina gikeno ona freedom kana wiathi uria umanaga na kuoherwo mehia kuoherwo mahitia na maundu maria magiguithia ngoro cituru. Ngai witu agirogocwo ndina thayo na nimenyeirwo ni Ngai ninyonete wega wake na ndiretikio nawe wina thayo to ni nguhoyagira na ndiretikia ati Ngai ni akureithietie na agakurora wega naguo wega wake no tugi wake ugatwika wa kuhumbira muturira waku. Mwathani agirogocwo nguririkanio muthene last day nitukoragwo na fellowship mathaa ma hwaini ihanikaga online kuhuthira kindu gitagwo Google Meet. Ukienda gu participate thini wa fellowship iyo hiyo twire maundu maria wirutite thini wa forum ino ya hinya wa wohaniri ona kana agikorwo wina kiuria kana no ukorwo wina ihoyo gera tuhoya hamwe nawe ndukaigue hinya kwandika message thini wa WhatsApp na bewe heanitwo ni ukuheo meeting link na nitugucemania no twike wa kurathimwo. Muthire atunyitanire na muini utahenete ritwa riake no nigetha twaine rwimbo rumwe tui muno na rwimbo twanaina rwagatene rwimbo mana ruina muno na nigetha rutwike rwa kumiriria na gwikira ngoro citu hinya rwiragwo thayo ngoro-ini andu aya mareita gikundi kia Monlo no Ngai ni guturathima na twike wega tukiina turi hamwe ni thayo ngoro-ini niguo ndahoya hamwe na uriukio waku Ngai akuramio githikiriria na tukinyitanira tabarira-ini ya muthenya wa umuthi. Ngai agirogocwo thayo ngoro-ini idwaroririkana mwathani uroneneha ure mwathani ujara ure jetereire Jesu kuigwa mugambo waku ujara ure mwathani ujara ure jetereire Jesu kuigwa mugambo waku thayo ngoro-ini thayo niguo ndahoya ngoro-ini n'uriukio waku thayo ngoro-ini thayo niguo ndahoya ngoro-ini n'uriukio waku mwathani ujigwire tha ugicerera andu aria angi ndukahituke ujigwire tha mwathani ujigwire tha ugicerera andu aria angi ndukahituke thayo ngoro-ini thayo jetere oya ngoro-ini n'uriukio waku thayo ngoro-ini thayo niguo ndahoya ngoro-ini n'uriukio waku. Amen. Rwimbo rwega muno rwimbo ruthaka thayo niguo ndahoya ngoro-ini n'uriukio wa Jesu. Reke ngwire ni kuri maundu tutangika tutari na thayo ona ni hari handu mundu igaga na kabanyumo kindu kingi no Ngai ahe thayo wa ngoro na ahe thayo wa meciria. Ngai agiro gituteithia na tuhe thayo wake. Muthirira turore uria Ngai atwitaga nigetha tuterete nake kindu hitagwo dikana no igwa tamu hitagwo peace talks. Peace talks ni rio raigwa ati mabururi ni mararua ni mokaniriire ona kana andu thiini wa bururi amwe magatuka ndiramenya Kenya ni twa experience kindu hitagwo peace talks mwaka wa 2007 2008 riria twatete bao hanini tugokanirira na andu magitumwo guku bururi-ini nigetha matutongorie na kindu gitagwo peace talks. Ndaririkana mutongoria wetagwo Kofi Annan uria wokire nigetha agerie gutuiguithania tondu riu andu aya matingiaraniirie mationanaga face to face uguo ni guthiaga na matirenda kwaraniria riu hakagia na mediator hakagia na mundu wa kugasha ukaimwaranirie nigetha bururi uyu wanyu uhote guthie na mbere. Ona arata mangitania ni hagiaga na mundu wa kugeria kumacokaniriria nigetha faida iria maronaga na gukorwo mari arata ndigagituike ya gwikata ndigagituike ya kurira
athuri na atumia nĩ mageragia mũno gũcokanĩrĩrio nĩgetha ciana itigacabe gwakinya atĩ nĩ ũhoro wa gwĩka atĩa nĩ mahĩkĩcana na nĩ marenda gũtigana. Mũthĩ ndĩrenda tũrore ũrĩa Ngai aratwĩta na tũgĩe na peace talks nake, tondũ rĩu nake Ngai nĩ aritaga out kũrĩithia agatwĩra ũkai twaranĩrie. Ciugo icio nĩcio ndĩrenda twarie. Thĩinĩ kũrĩa Isaia mũrango wa mbere mũraini wa 14 na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Jehova ekuga atĩrĩ, ũkai tũcire ona mehia manyu mangĩkorwo matunĩhĩte ta gakarakũrĩ nĩ magathera o ta ira, ona matuĩka matunĩhĩte ta thakame nĩ mekwĩruha o ta guoya wa ng'ondu. Mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre nĩ mũrĩrĩaga indo iria njega mũno cia bũrũri. Ũcio nĩ Ngai ũratũ invite thĩinĩ wa peace talks. Reke ngwĩre kĩambĩrĩria gĩa thayũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ kũ reach out na kana nĩ kũgĩa na ngwatanĩro na Ngai. Na nĩ nyendaga kwĩra andũ rĩrĩa Ngai ombaga thĩ na igũrũ, tondũ nĩ twĩkĩtie nĩwe wakĩũmbire indo ciothe. Rĩrĩa Ngai endaga kũmba mĩmera arĩirie tĩri akiuga tĩri nĩ ũrehe mĩmera ya mĩthemba yothe, ine kĩmera, thũkũma, macani, kahũa, icio ciothe, ndũma, iria ciothe wonaga kinya mĩcere ciothe igĩkĩmera. Na reke ngwĩre ũngĩtigithũkania plant kana mũmera ũcio na tĩri nĩ gũkua ũkuaga. Rĩrĩa Ngai aciririe gũkũ thamaki na andũ, aririe maĩ akiuga maĩ nĩ marehe ciũngũyũ, thamaki na indo cia mĩthemba yothe, na nĩguo ciokire kwanja irio rĩaga ta tilapia na mbuta na icio ingĩ ciothe ikiumĩra. Ona nĩndamenya na mũkũnga nĩ tũrĩaga, ciothe ikiumĩra maĩ-inĩ. Reke ngwĩre ũngĩtigithũkania thamaki na maĩ nĩ gũkua ekuaga. No rĩrĩa Ngai aciririe kũmba mũndũ, arorire maĩ akiuga na maya matiagĩrĩire, agĩkinya handũ akĩrora tĩri akĩona ndwara, akĩarĩria akiuga reke nyũmbe mũndũ kana nĩ tũmbe mũndũ na mũhianĩre witũ. Na thĩinĩ wa mũhianĩre wa Ngai akĩmomba mũthuri na mũtumia. Ũngĩtigithũkania mũndũ na Ngai, mũndũ nĩ gũkua akuaga. Na kĩambĩrĩria gĩa thayũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, wĩ thayũ wa kũiganĩra, nĩwe kũiguana na Ngai. Na nĩkĩo Ngai invite for peace talks, nĩkĩo Ngai arakwĩra ũka twaranĩrie. Nĩ ndĩramenya wanakinya handũ kageria maũndũ maingĩ mũno, kageria nĩ atĩa, tokorwo nĩ andũ maranjũkĩrĩra, tokorwo nĩ kĩrumi gĩatigirwo, tokorwo nĩ korogwo kana nĩkĩ, Ngai arakwĩra aca ũka twaranĩrie. No nginya ũkinye handũ reach out to God, kana ũkinyĩre Ngai na njĩra ya kũmwĩra Mwathani nĩ ndakinya mũico wakwa, nĩ ngeretie na ngaremwo, ngeretie mothe mathĩ na ngaremwo. Ũgoka kũrĩ Ngai ũkamwĩra nĩ ndoka, reke twaranĩrie. Na Ngai aratwĩrĩra atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa twathiĩ nĩgetha twaranĩrie nake, ũndũ wa mbere ũrĩa ekaga nĩ kuohera mehia maitũ. Nĩ kũrĩ hinya wa wohanĩri, nĩ kuohera mehia maitũ. Akauga atĩrĩrĩ, ona mehia manyu mangĩkorwo matunĩhĩte ta gakarakũrĩ. Kaũndũ kanjũria nĩ gatũ, no nĩ ndĩrĩ getha getagwo scarlet na gĩthũngũ, no nĩ nguo ya redi, nĩ magathera o ta ira. Agacoka akaiga atĩ ona matuĩka matunĩhĩte ta thakame makerũha o ta guoya wa ng'ondu. Ngai nĩ okaga na agatheria mehia. Na nĩkĩo kuona maita maingĩ Jesũ rĩrĩa ahonagia andũ nĩ ameraga mehia maku nĩ moherwo, tondũ bigini nĩ ya kũhona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Bigini nĩ ya kũgĩa na thayũ na Ngai nĩ kuoherwo mehia maitũ. Niho tũraga ndũiguanĩte na Ngai, tũrĩ na thayũ. Niho tũraga wĩkuĩire mĩrigo mĩthemba mĩingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yaku, mĩrigo ya andũ mwahĩngĩcanire nao, mĩrigo ya maũndũ wekire, mĩrigo iwe ndũngĩtĩkĩrĩka, iwe nĩ ta warumirwo kana mũkurumi agĩkua, we nĩ ta warogire maũndũ ta macio. Nĩha Ngai arakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũka twaranĩrie. Na to ũguo, verse 17 personally ndĩmĩendete mũno, akaiga atĩrĩrĩ, mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre mũrĩrĩaga indo iria njega mũno cia bũrũri. Ĩyo nĩ promise Ngai aratũhe, atĩ indo iria njega cia bũrũri, maũndũ marĩa mega ũngĩciria no nĩ mega kũringana na ũrĩa Ngai akwĩrĩire, macio nĩ marĩaga. Ngai no age gwĩka maũndũ marĩa hihi ũgĩciragia na desire nyingĩ iria ũkoragwo nacio, no arakwĩra maũndũ marĩa mega mothe ma bũrũri nĩ ũrĩkoragwo namo. Na reke ngwĩre kwanja ũhoro wĩgiĩ kũgĩa thayũ,
ucio ni undu wa bata. And I know I have said here before, ni njugite ha kabere hindi twaragia na very senior government minister hindi yo na akanjiraga ndimuhoere gwake gutiari na thayu, mbeca nacio ni akiathire bururi wothe akiendire no gwake gutiari na thayu, kwanja njiraga komaga bedroom imwe mutumia bedroom uri ungi, na unfortunately hakinyite handu relationship agathuka muno. No ndirenda kuga atia ati ungithie kwi mwathani indo iria njega muno cia thi ni uriciriaga ni urigiaga na thayu utangihota gutaririka. Ni ha Ngai araku invite muthenya wa umuthi uke mwaranirie ni undu uriku kuremete, na Ngai ni arakwira ukatwaranirie. Ni ho kinyite mwisho na Ngai ni arakwira ukatwaranirie. Tiga guikara oroguo, thie mwaranirie na Ngai wone uria Ngai witu angika. Tutigicokera rwimbo rwitu thayu ngoro-ini, thayu niguo ndahoya na uriukio wa mwathani. Hallelujah. Jesu aroika nyo ishiko ciaku, kamenya nduri muyo na nduri muoro, ni kaba uyu kana uhore. Thayu ngoro-ini, wa Jesu igua ndahoya ngoro-ini na uriukio waku. Thayu ngoro-ini, nigua ndahoya ngoro-ini na uriukio waku. Nawe muru wa ithe witu Jesu arakwira, mwita ati wi muoyo no nigukua kwite arauka. Maundu maria marenda gukua, thayu ngoro-ini, thayu nigua ndahoya ngoro-ini na uriukio waku. Thayu ngoro-ini, thayu nigua ndahoya ngoro-ini na uriukio waku. Amen. Thayu mwathani niguo twahoya ngoro-ini na uriukio waku. Ngai witu agirogocwo, thengi ni undu wa kunyitanira hamwe nani waja farm kumaro. Ngai akurathime na gwike wega. Thengi ni undu wa kujoini, ona thengi ni undu wa kujoini forum-ini ya Githungu. Karathi halo na Mulito wa Njuguna, Ngai akurathime from Kiambu City. Ini ndakena ni gukuona no tige kurogo my brother. Thank you muno. Josephat Kimani, Ngai akurathime. Peter Jeroge, Ngai akurathime. Na Helen Murithi, Ngai amurathime. Ngai amwike wega na mutuge. I am looking forward kumwona hwaini tukiaraniria ukioria kioria kana ukiheana contribution yaku, ona tukihoya hamwe tutitikaga wrong ikoragwo 30 minutes na ndetikia ni ukurathimo. Ngai witu agirogocwo agwike wega na gutugereke tuhoe na twire Ngai atuonekanire muthenya wi wothe. Ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutwikira hinya na kigo giaku, na waturirikania ati ni uratwita nigetha twaranirie, ugatwira ati ona haria mehia maitu matunihite tagakaraku, ona kana mwathani mwega magatuniha ta thakame, we ni ukumatheria mahane ira, ona kana mahane guoya wa ng'ondu. Na ni ndahoera my brother na my sister aria manageria maundu maingi nigetha magie na thayu thiini wa miturire yao no makawaga, ona mana kinya handu makero ni kuri migambo ya ririo ithenya riao, mana kinya handu mwathani makona ta kuri mundu wa mokereire. Ni ndirahoya makioya ikinya ria witikio nigetha maranirie nawe na njira ya mahoya, nigetha makumathe mwathani mwega, na nigetha utuike wa kumohera mehia mao. Thayu wa Ngai uria utangimenyeka uria utariĩ ni ukuiga ngoro na meciria mao thiini wa Kristo Jesu. Ni ndamarathima na ndamaneana moko-ini maku. Tutinde na thayu muthenya wi wothe, tha cia kwega waku no tigwa kuikorera hamwe na ithui, namo maundu maria mothe tungika mwathani matuike ma uhotani. Ni twagutia na twakwenda muno thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Ni ndacokia ngatho, ni ndakena, ni ndimwendete na ni ndimuhoyagira. Asanteni sana ni kunyitanira hamwe nani. Thank you muno.